Njera-inĩ ya Thika nikuo athagania a ndumo ya Dala Festival manyitanire na ikundi ingĩ gutuga na gukungũira atumia aria mohetwo na mahitia matiganite njera-inĩ ĩno guko makimahe mwihoko wa gutura muturire mweru thutha wa kurikia kioho and give them hope that there is hope behind the bar. It doesn't end here. It doesn't end with them being here and staying here forever in the prison. There's so many things that they can do better, things they can do better after the prison. So that is the reason why we are here today, to encourage them, to speak to them, and particularly as a woman, because they are my fellow women. That is the reason why I also chose to come to Thika Women Prison. This is not the end, that there is life beyond bars. Today we are happy to be here. And you could even feel the atmosphere, definitely. The women are very happy. Onacio ciana na family iria ciururaga barabara-inĩ cia Thika taũni nicitugĩtwo na iheo hamwe na irio nĩ andũ a wendi mwega aria maugĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtambia wendo kũrĩ andũ othe ihinda-inĩ rĩrĩ. Twahota gũhe ciana 300 irio, tukumahe mutu na tumahe mucere, tumahe pads kuri atumia, na okorwo mundu ena wira tungiruta no twĩtĩkĩrĩte kuruta wira kulingana vile tumesikia hapa. Hawa watoto wengine wao hata wanatuambia wangetaka kupewa hii courses za home care, hii mambo ya taking care of the elderly. Kungi nakuo aciari nĩ moritio gwĩkĩrĩra ciana ciao mikana harĩ ũhũthĩri wa thimo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũtha rũnene nigetha kũmagitĩra kumana na thinema njũru ona kana mbara cia nenda-inĩ. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atungatĩri a kanitha wa borithi IAP Kiambu. Ndocio gakora ciana citũ ihinda rĩrĩ technology nĩ thiĩte igũrũ mũno, na ũgakora nĩ maratuĩka carried away nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo social media, magakorwo matirĩ na social skill. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.